Haya, uretha u? Ndetha mwana wakwa witagwo Dennis Munene. Dennis Munene. Orire Mweri wa kana last year. Haya, 2024. Dennis no aguciarwo ri? 96. 1996. Uwae na miaka igana Dennis witu? Na 25 uri. 25 years. All right. Riu ri orire ku? Orire guku Githurai-ini, okite Githurai aka kindu 1 year ngo. Riu aikaraga Githurai ku makiacuraga na arata ake. Riu nani riu ndarutaga wira guku na guku wa Kabete. Riu we aikaraga na kuu na nie ndi na guku. No ni twaikaraga tukiaranagiria muno, tukiaranagiria. Riu last year kindu mweri wa kana ri tukiaria nake ukiambiriria. Twaria nake ukiambiriria tukiaria tura mandu maharagia na magatigana. Riu ngiona ai muhiki ni athira na ndanjariritie. Yuga aca Dennis ndangikara uguo atahuririte tareke njethe uria ingi munyita imenye ni atia. Riu ndari na thimu. Thimu ndari ngimenya riu uria ngwika ndikenjethe thimu iria angikorwa ni ahuthirite ya mundu njethe namba niguo riu ndimihuthire ndimenye kana ni aramenya hari ari. Riu ngihura thimu, ndahura thimu ngimurira mundu ucio ngimuria Dennis kithe ndumui ni mui ni umuonete kindu wiki igiri thiru ndirigite kwaria nake no ndimuonete. Akinjira Dennis ni mui ni okaga nduka-ini muno na rimwe ni muteithagia. Aya akingimuria ni wirigite kumuona. Akinjira Dennis ndainukire gicagi. Noguru uyu rundu gwaranjira Dennis ndainukire gicagi. Akinjira ngimwira ai gicagi kiriku na turaria na mamira na matinanjira eku. Akinjira we uria ndiraiguire ngama ni maranyiteiruo haria kambi na maranyitwa ni polisi wa Githurai no manyitwo ri makinya hau ri kuratuika o ni merwe mainduke ati nundu ndari na kibandi. Ni ari na kibandi? Ni ari na kio no ni kura kiorite. Riu ndio ndoete kingi. Ni kura kiorite no ndakinyite andu oya atu athio ekingi. Riu ndari na kibandi. Riu ati muborithi ati akimera no uinukirwe no muinukire inywe mutigo ikara ku mutire na kiva na ibandi. Riu no ri uraheana report ino ri ni mundu manyitwo ni muborithi ri ona matiakuirwo na ngari ya borithi. Muthigari ati riu ona ndiamenyire riu ari na uniform kana ndari tondu ati maitwarirwe Githurai na bikibiki. Muthigari ati akioya bikibiki au kando haria a bikibiki akimena de koguo tukinyie Githurai. Mundu uyu wa bikibiki akimatwara nginya Githurai. Amatwara Githurai riu we niwe urahe aya uhoro ati ndatiga Dennis ndamakinyia Githurai na ndatiga akiragwo ni muthigari we nundu ri na kibandi ni kuinuka tuthie ngoinukie tuthie ngwaicie ngari uinuke. We agitigwo akioya maguru agicoka. Alright, koguo Dennis akiorire ta moko-ini ma borithi. Riu kuringana ingi na uria aya mararia. Alright. Riu ri tata wa Dennis no nikio ukire? Nikio njukire. Koguo wikara na microphone unyitete. Ndeto no wameiguire? Ndameiguire. Na noguo my sister njirire akinjira oguo akwira ni athire akihura thimu akirwa ati manyitirwo no Dennis erwo ainuke tondu ndari na gibandi. Okay. Ati noguo atwikire ni atwithio ngari. Agitwithio ngari. Gutwithio? Akirwa ati haicio ngari ainuke. Koguo kuria ebutuga gutwithio ngari. Haicio ngari ainuke kwao. Gutwithio ngari. Gutwithio ngari. Gutwithua ngari. Gutwithua. Mundu gwitwo he murata wakwa wetagwo Tanis, DJ Tanis na akoragwo haria Kahawa West thoko. Ikwenja ejanaga nikio atindaga akiaria Githweri. Janageria kiembu ngai riu thaa ici ngiamenyire tene. Atindaga akijaria Ithweri. Mundu ri ungi nake abundithagia kiembu ni mundu gwitwo Macharia. Macharia nake riu maundu maria atubundithagia abaga gutubundithia maundu maria moru. Andu akumubundithia maria mo tau nda land kiugo kieru niguo ni riu ri mundu gwitwo Dennis
nginya muthenya wa umuthi ndarionekana ni njui niki hari family ni njui ona rimwe tukiaria muga Ismail ruo ruri ongoro ni mwana waku akaigana wa mbere na ndiri ungi ndori ungi Ngai aroge kuringira kiama ndera waririe Dennis tata wa mwana ndera wire Dennis hari ari acoke na mucie eyumirie hari angikorwo ari tamwire tata wa mwana Denu na kuongelesha mimi anti yako mwenye mlikuwa mnaita Mama Ken, na kuambia tunakupenda sana bali huko. Urudi tu nyumbani juu mamako anakuanga na shida sana, anashindaga akifikiria mambo yako, hata si wenyewe hatukuangi na amani. Tafadhali bali huko. Ujaribu tu kuje, tunakupenda sana. Na tunaamini tu Mungu bali huko utasikia hii sauti na utaweza kukuja. Na utabarikiwa na sisi tutasikia vizuri tukikuona. Amen. All right. Dennis agikoni urato igua na Dennis bisha yake ni wehera gitu ure wehera ruga. Ina. All right. Dada walerie Dennis. Ngai ucio wonaga hitho-ini amure. Okay, ndani vile nilikuwa nakuita Dennis. Wamwaragiria lugha iriko? Kiswahili. Okay, sawa. Ni mimi mama yako. Ninakutafuta sana, nimekutafuta sana na ninakupenda sana ndio sababu nakutafuta. Nimekaa hii mwaka yote kama nakutafuta na sijai kuwa na amani. Na nakukumbuka tu, nasikia tu kulia. Na kuomba mahali huko usikie tu sauti yangu vile ninakuita. Ndio niweze at least kuwa ninaongea vizuri kuliko vile ninaongea saa hii. Ndio ninakupenda. Nataka tu nijue mahali huko. Unjitokeze tu. Hata kama tu ni kuongea tu. Utafute tu namba yangu unipigie uniambie uko sawa. Nitasikia vizuri. Ni hayo tu, usikie tu vile ninakwambia. Na najua utasikia hiyo sauti yangu. Na usipuuze tu kutokuniambia tunakupenda sana. Hata kuka yako anakupenda sana. Hata saa hii. Kuka anakaanga tu anakukumbuka. Lakini anaanza tu. Ni kama hata aligonjeka njua kukumbuka wewe. Naomba tu. Ujaribu tu tuambie tu mahali huko. Utuambie tu uko sawa ama uko sawa. Hiyo tutatoseka. Ni hiyo tu. Alright. Mundu witwo Dennis mahali popote upo. No nyende weyumirie uweze kutokea. Mama hana amani. Ukisikia hiyo sauti venye naongea ni uchungu. Ni ruo. Iti ruo. Alright. Na nikio jugaga mundu wothe ni muciari nginya muvorithi ni muciari. Niguo. Ni kwenda onokorwo rutaga wira riu kwenda kwageria andu a ruhonge rwa borithi. Mumenye ona inyuĩ no mũrĩrigithatha. Niguo. Mwina ciĩga ciothe iria irehaga andũ gũkũ thĩ. Niguo. Koguo no mũrĩrigithatha. Na at the end of the day no mũrĩinũka. Mũkainũka mũciĩ ũgaikara wĩna ciana ciaku hau. Niguo. Ndenda gũkũria atĩrĩrĩ. We wĩ hau wĩ mũborithi. Ũngĩigua atĩa we ũngĩigua mwana waku nake nĩekĩtwo kĩũndũ. Na nitukwenda tucoki turehe umundo in all professions, turehe umundo onokorwo uri ona hari okiwira uri okirutaga ni wega umundo no karirikana made muciari he kesi imwe mundu aroga kwa it's okay ni akehitirie no tuhote ko contact ya ciari yake anyway he kesi zingi riu ikiri irake deserve muci kota iria no but now ne hendaga umundu menyithia tu aciari anyway nyina Dennis ungira atia muthigari ucio wani na mwana ucio ningimwira atiriri onake no muciari tani angikorwo ni ari na mwana ena mwena ciana tani ri reke aikire kiratu kiu giakwa agituenie akore mwana wake ndaramwona either ndi ama hakorwo ndaramwona iro riangikorwo akigwa
Angĩkorwo nĩ mũciari ta niĩ, onake nĩ abatiĩ gũkorwo akĩgĩa ngoro ĩyo ya kwenda kũmenya mwana ũyũ nĩ wa mũndũ. Na mwana ũyũ angĩkorwo nĩ ahĩtĩtie reke menyithie aciari ake mbere ya njĩkĩte ũndũ fulani, nĩguo mũciari agakoragwo akĩmenya mwana wakwa arĩ harĩa kana arie na mũthigari ũyũ kana arĩrie mwana wake. No rĩu niĩ ndierirwo ona atĩa, no kwĩrwo nderagwo mwana nĩ anyitwo. Rĩu angĩkorwo we wĩ mũthigari na no wanyitire Dennis, no ahĩtirie mũno nĩ ũndũ nĩwanjĩrire, na nawe ũmenye wĩna ciana, na akorwo ũtarĩ ũmenye nĩ ũkagĩa. Nĩguo tu. Alright. Aya. Ina Dennis. Enda ume na wĩyũmĩrĩrie. Atĩ Ngai nĩ ekũringa kĩama nĩ tũkuona Dennis. Githĩ tiguo? Na tũtirĩ hagioro na nduru. Ithuĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa Gĩthũrai tũgũthiĩ na maũndũ macio mangĩ mothe. Atĩ ũraiga atĩa mũndũ wa microphone? Ndĩrenda kũmũririkania ũndũ aranjĩraga Juicy. Akanjĩra atĩ ĩndĩ anake meho mathiaga nao mathiĩte atĩ na gũkũ Mĩrũ, makerwo atĩ rĩu rĩrĩa anake acio maiguire ũhoro wa Dennis makiuga atĩrĩrĩ, atĩ Dennis na nĩ twamuonire Mĩrũ. Rĩu ngamũria atĩrĩrĩ, twagĩkorwo ũguo merirwo nĩ matũithio ngari, nĩ mahimbio ngari mathiĩ, no agĩkorwo ahaimbirio agĩthiĩ agĩteanio na kũu. Rĩu ndeto tondũ nĩ gũkinya guothe nginya Mĩrũ. Ndio Ngai nĩ agũtũteithia. Angĩkorwo Dennis wĩ Mĩrũ, kama gwatua Mĩrũ, mumeona kijana kama huyu Dennis mũnene, please wasiliana nasi na Ngai nĩ agũtũteithia. Rĩu ndenda ume. Rĩu nĩguo tũhudumie mwarĩ wa ithe itũ. Mwarĩ wa ithe itũ ndenda ũkĩo na mũngeithanĩrie. Sawa, thank you mũno. Mwanjĩra mũikara kũ? Njikaraga Kabete. Ũngeithĩria andũ a Kabete. Nĩngũmageithia. Alright. Aya, rĩu tũthiĩte oro wega na twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha. Ndĩrenda rĩu ũikare thĩ hau nĩguo tũthiĩ na mbere na rũgano rwaku. Mũrũgĩtwo mũnge wa People Daily ũranjĩra pray for Nakuru City because insecurity is very bad. 3 people have been killed by armed gangsters in a span of 7 days. Police officers are sleeping on the job. Oyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũnge wa People Daily. Oyo nĩwe correspondent witũ ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire People Daily, kĩndũ gĩgwĩtwo Kameme TV na maũndũ macio mothe na Kameme FM mwena ũcio. Na mũnge wa People Daily ti mũndũ mũkũrũ, no mwanake oro mũnini. No mũndũ oro mũnini, gwĩciria mũnge ena kĩndũ 60 something. Mũnge rĩu gũthĩta igana ta njĩra ona ũkondeki ya atumia nĩyo ĩtakĩgwetagwo mĩaka. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo wewe gwĩciria nĩwe Shiro wa Kubwa Seeds kana ũyũ ũretana ngaki ũretana nĩwe ũretana atĩ good morning poultry farmer. Aya. Okay. Wĩ mwega? Ũhoro waku wĩtagwo atĩa? Ndĩ mwega, niĩ njĩtagwo Nancy Wanjikũ Muya. Nancy? Andĩka Muthoni, Nancy Wanjikũ Muthoni kũringana na gĩbandĩ. Ũyũ ũngĩ wĩ mwega? Microphone ũkwaria nayo. Wĩtagwo? Wĩtagwo Faris Muya Mwangi. Faris Muya. Atĩrĩrĩ Faris. Mũtumia ũyũ gwĩtwo Nancy nũ harĩwe? Nĩwa? Mũtumia ũyũ wĩ haha mũikaranĩtie nake nũ harĩwe? Nĩ wakwa. Nĩ hiwa wife waku? Nĩguo agĩkwo moigaga atĩ ũyũ nĩ my wife wakwa. My brother witũ. Na ũguo nĩguo tũrĩ. Rĩu rĩ, atĩrĩrĩ Muya, gũkũ rĩu ũrokire tene ũguo nĩkĩ kĩũru? Niĩ ndokire ũguo nĩ ũndũ. Na mumĩte kũ tambe tũrie? Maragwa. Maragwa nĩ Mũrang'a. Atĩ ũkire nĩkĩ? Nĩ mwana wakwa ũrĩte wĩtagwo Josephat Kimani. Josephat Kimani. Orire rĩ? Mweri 22 mweri ũrathirire. Nĩ wa form 3 nĩ mwĩrwo na thukuru. Gũciarwo na warĩ? Chumucere. Kĩu gĩke tũcokerie nĩ nyina.
207 mundu gwetwa moya athuri matiririkana kiria bathi de nginya ona ciao nginya na bathi ci tutiririkanaga ni kuririkana tulirikanagio nema kuguo mundu angigua offended ati tondu tutinaririkana bathi de yake ona ithu tutakiririkanaga katiguo ithu tutekuririkana ne amuru tukuririkana mugatukuaga uguo tutikoragwo tu detail inyo ni mwombirwo na tondu tu detail to ingi athuri ona korwo no merwo mundu aikare ona shati oro imwe kana igire uguo matikona maundu maigi ni sawa ona gwithamba turambiye gwithamba twagimara riu katiguo mwe gwithamba kwari githina na twaniga ingi twethambaga Sunday na twethambagira rũĩ na nĩ gũthiĩ gũthambĩra because it was fun riu ugethamba na riu hindi wenge gwithamba mwiri no Sunday wenge twagwita muthenya wa gwithamba kana Saturday na muthenya ungi no kwihura tuguru na matamana ruta wira muingi muno riu uguo bicoka huti uguo no gakoo we mundu wi sawa riu athuri tugo tuhana uguo na tutikoragwo tofauti tutiganite muno na nyamu tondu Ngai yake oba muthuri maikaranirie muno na nyamu gitiguo mundu muto moya na nikionaga ugikenda nona taru kuria kuikaragwo ni nyamu andu mangiambiria guka gwaka nyamu no kwehera cieheraga ni cieheraga niki ni inegene nyamu itiendaga kundu kuraturwo gugutinda mukigambia mathanwa ndarama mukihura mukianagirira riu no kwehera ciehagire he kaundu wathoma hau muno kanene muno na wandu aya matiendaga inegene ungikenda mundu ndagoke mwirehe kaundu ndirenda twarie ni muira gutire inegene ungimwira ati riu umwirehe kaundu ndirenda ki ndagioka ni aguikaranga tutiendaga inegene riu ri moya bitu mwanake uyu Josephat ri arari form 3 thukuru wetagwo atia Maragwa secondary riu mwanake uyu witu ri ino ni boarding kana ni ni boarding no we arakoragwo disco riu ri kogwa aragithia goro muthenya orire muthenya wa thukuru kana utari muthenya wa thukuru tiari kuhingura cukuru gutiari kuhingure kogwa akiri oro guku ari mucie na riu ri ni ari akorwo na gatithia ga guthoma gatithia anakorwo nako no tugakiaria nake agagicoka no kona ni acoka hatari na thina ni acoka rangite primary aca kogwo ndari mukuru gukira kirathi gia form 3 aca haria acokerio ni form 2 tondu icio twake twambiririe form 2 twaki ugura turi uhoro wa guthoma kana kiri ni ndamuthamirie cukuru ari so ndamurehe guku bado ndoire muikarire wa kuria riu ni ndekoraga ndari cukuru cukuru ndanyita riu ri baya ni maundu macokete gukora ciana ta mwaka oni njikite kesi cia ciana makiria ma 20 ciana cia thukuru na ni hari wiho wa darasha na nia Ngai ni aringite kiama maiganona no ekuoneka mundu gwitwo Josephat Kimani no ekuoneka Josephat Kimani aikorwo ni uratuigua na ni gwenda we agikorwo ni uraigua heka undu kora gatara gutindika wega ni no nyenda ujethe Josephat Kimani twaranirie tondu muturire wa we maundu maingi muno na andu aciari magikwira uthome aya meha matirakwira uthome ni tondu ati mena uru marenda ukagirira na mbica ya Josephat Kimani niyo hau thutha na Josephat Kimani ndirenda ucoke na mucii agikohe mundu wonete Josephat Kimani ni student wa Maragwa Secondary School no nyende utwaririe na gutire na uru itha wa Josephat tariria mwanake uyu ni ndariria Josephat Kimani mwana wakwa ndendo mwaririe ru mwira ni wendirariria ni wendirariria Josephat Kimani hari uri nituracaya muno niwe na nitukwendete muno na niturathinika tutwendaga uthome na tuthiameniki gia kunyitire kono ucoke twaigua tukenete muno tuthinikite muno kuma ria wathire tukoretwo na kia kingi muno na guku tukite ndu wa gitumi giaku nitwaigua turathina muno uguo ungicoka no tukene muno we Josephat andu aya moimire o mucie na mihango yao yothe ri ta makamarugamia ni tondu waku
coka na muciĩ rĩu rĩ nyina wa Josephat taria na Josephat Kim otorĩa tũgwĩtaga twĩ mũciĩ tũgwĩtaga Kim na niĩ nĩ niĩ mamu wanyu na Nancy Wanjikũ na kuma mahinda marĩa waumire nyũmba ũkĩndiga na ndwanjĩrire nĩ wathiĩ na ndũgũcoka nĩ ngoretwo na ihinda iritũ mũno na Kim nĩ ũyũ ũrĩa tumeranĩtie ngoro nawe no ngũthaithe harĩa ũrĩ angĩkorwo harĩ ũndũ ũragia ngoro yaku ĩtĩkĩra tu ũcoke na mũciĩ tondũ no ũke tũikare thĩ na twarĩrĩrie maũndũ macio na tondũ nĩ njũĩ ona ũgĩthiĩ mũthenya ũcio angĩkorwo nĩ marakara matũmire ũthiĩ nĩ njũĩ ti ma mũthenya ũcio nĩ ũraririkana wega nĩ twakoretwo na thikũ ithatũ tumĩte nja ya mũciĩ tũgathiĩ tũgacera arabu tũgacoka mũciĩ korwo nĩ wanjĩrire hena ũndũ ũrakũgia nĩ ingĩagũteithirie no ingĩagũteithirie hĩndĩ ĩyo ona thaa ici woka no tũgũteithania Kim unakumbuka sana vizuri huwa tunaketi na wewe chini na kuuliza ni nini na kusumbua unaniambia hapana lakini mwishowe unareact sasa ndio najua kuna shida uko nayo ni vile hautaki kuniambia ama hauna ile courage ya kuniambia mimi ndiye mamako Kim na unajua mahali tumetoka na wewe unajua ile maisha tumepitia usikuje kushindwa wakati tunakuja kufaulu kuna mahali nilikwambia hii maisha wakati nakulea uko na miaka 20 ya kukaa na mimi kutoka miaka 20 kuna wewe ujichagulie unataka kukaaje hapo baadaye kuja tutengeneze maisha yako maana kuna baraka hapa mbeleni Kim coka na muciĩ nĩ werwo nĩ mamu wanyu na werwo nĩ baba wanyu andũ aya nĩ makwendete coka na muciĩ rĩu niĩ nĩ njũĩ Kim nĩ agũcoka mũtikagĩe na wasiwasi ithe wa Kim rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ nĩ ndutaga wĩra wa njua kari nyendagĩa indo cia ũrĩmi rĩu ona korwo nĩ ngũĩ rĩu nĩ ũngĩndeheire kĩnyamũ gĩitagĩrĩria kĩrĩa mĩmera maĩ kĩo gĩkoragwo gĩgĩtoo kĩna tũrimarima harĩa mbere no nĩ tũgũbanga rĩu mũthiĩ wega na Ngai amũrathime ũrutagĩra kũ Maragwa handũ gũkaharatio no Ramini Ngai akũrathime niĩ njũĩ nĩ ngũmwĩta tondũ wa mwana wanyu na tũtirĩhagia oro na ndururu na mũgĩe na mwĩhoko mũka gũkũ kwa njanjo rĩu mũmenye rĩu Ngai wĩra ũcio ũngĩ nĩ agũkĩruta mũtũhoyagĩre githĩ tiguo ĩni bas mũndĩrenda mũthiĩ rĩu mwĩna thayũ ndĩrenda ngoro matangari macio mekĩrĩtwo nĩ caitani ma gũtarania ũmahũrithie thĩ hau hena dustbin mũmaikie hau mũthiĩ mũrĩ akenu ona ũrĩa Ngai agwĩka thank you so much rĩu gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũthiĩte oro wega na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Stacy nĩ agĩkinyire oro wega akĩrĩ oro gũkũ Stacy nĩ mwega ũrĩ ona mwathani ka atena andũ atena kĩ ameumia ni ukweli Stacy ni umeumia ona kũrũmwo ararumirwo nĩguo aroiga no nĩ andũ arĩa makoragwo marehetwo magũthũkĩrie rĩtwa Stacy tia kũmũhihinya rĩu rĩ tũthiĩte oro wega na ndenda ũcio ũngĩ agĩkinye na nĩ ngwenda o andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri Jamaica makĩnjĩre children's home ĩgwĩtwo Hosanna Children's Home kana ĩrĩ oho kana ndĩkĩmenye kana ĩkĩrĩ oroho nĩ mwanake ũgwĩtwo Dom rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Dom nyamũ ĩyo ĩ hau yarĩ hau hanyu rĩ nĩ ĩrĩ oho kana nĩ yahingirwo nake mũndũ ũranjĩra Morning Manyari Hosanna Children's Home is still operating. El Shaddai Children's Home is the one which was closed. I'm Wangari Getiha from Githunguri, former MCA Kiambu. I'm a resident of Githunguri and born where El Shaddai was. In fact, it was leased by my uncle. Okay, nĩ ndanyita ũhoro ũcio. Koguo area ĩho Hosanna Children's Home ĩrĩ oho.
na Hosana Children's Home no nyedo na nyuko monegera kindu gigwitwo right of reply ona inyumu githitore mukiuge kana kesi yore ne mumiui eu Stacy ka korone hareho kone hareho etiguo gone hareho hena kamwiguciri kena hau mwena ucio murugitwa Jawa Kiboshi urajira guithiria mamu wanyu na your sister mageithika ina wa Jau na no murugitwa Jau no wina homa ni we kana mamu wanyu ikano tajira. All right. Na ikuru kwena uhoro wigi uhagoku wa murugwitwo Dom ndingioya thimu yaku de radio-ini na riu ni wahota gutuhuka ni gukuhurira all right na mundu wajira morning land new yeah na mutumia urajira I was there last Saturday na ndiraigua mwana wakwa ni taronekana igira haria na ihenya uthio ikarite thi uguo uthio coke wambiririe na kuga ritwa riaku gitagwo atia ni mwega gitagwo Teresia Jerry. Teresia Jerry kuma ku Maragwa ona moima haha no Maragwa ni moyo yes so moima haha no Maragwa no nene tiguo we sawa reuri no urite mwana wako etagwo atia Susan Wambui orire ri tigera nyanya Susan Wambui nditiguo no wakora tuo iti ego ciaro girigire okorire kena miaka enana korire ku ari wasoso wa ku oku Maragwa niguo gatwarite gacere kana niguo gaikaraga ego thia gocera ibu thukuru ya hikuru hindi yo waikaraga ku hindi yo oku Maragwa ona waikaraga Maragwa no mutikaraga kumwe nitaikaranagia na murwe twaikaraga na mwanake wake riu ndagenda yake ri akinjira ndarenda mwana mwanake wake anjira ndarenda mwana ungi ngiuma kuu ngithie riu ndagĩa kana tũgĩthiĩ tũgĩikara na mwanake ũngĩ riu ngĩcoka riu ngĩgĩa kana kangĩ ga gatatũ riu mwanake ũngĩ agĩgwĩtĩkĩra wĩna kana ndaigua ndĩna ihu koguo ankoirwo rĩo narĩo nĩ amenyete ũguo ndĩ mũritũ nĩ amenyaga okay then ndagĩa riu ngĩcoka riu twaikaranga nake twaciara gaka twarera akĩnjĩra ndĩmũgĩre gake rĩu ndamũgĩra gake mũtumia ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ tondũ ndĩrahikire kũndũ kũngĩ rĩtwa rĩake rĩtiũraga tũkĩnina wiki ng'ima mwana agĩthiĩ kuo thukuru ya hingo athiĩ thukuru ya hingo akiuka ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ arĩa mwana tondũ thukuru nĩ yahingũrwo okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ borithi tũkandĩkithie mwana nĩ arorire okay rĩu rĩ koguo gaka korire nĩ karĩa ga kũrĩa karĩa karĩ gakũrũ gũkũ wahikĩte mbere kũu ndaimire rĩu na ihu rĩa kerĩ na rĩu rĩ rĩrĩ rĩa kerĩ rĩ nĩ moire gaka aca ndakoire mũrĩ onako na tũgũkĩte nako kaigana atĩa rĩu nĩ mũirĩtu mũnene mũiku rĩu ũyũ nake worire nĩwe rĩu warĩ mũkũrũ gũkĩra kau all right nĩ ndakĩigua rĩu wĩciragia nĩkĩ gwathire ũhoro wĩgiĩ kana gaka wĩciragia atĩa
ndathi ndamuria anjirire ndekwenda ngoma ndekwenda ngoma okay no riu ri kuu ni muthia ni mwana thie mukarora mukona kana mwana ekuo muciragia atwarirwo ku ndamuria njira ndekwenda ndeto icio no reire ku gwa cucu cio wao arari gwake na nginya umuthi tondu ucio ni mundu mugima kuma tuoitia kiriru mundu mugima matura makwira matikwenda ngoma ndamuria njira ndekwenda ngoma alright twina mutumia ugwitwo Teresia Njeri na Teresia Njeri wahikite kwao kwa Binihasi ahikite kwa Binihasi ni ari mfaha wa muthuri wakwa ahikite kwa Binihasi ahikitio no Steven wa Njohi ni Steven wa Njohi mamu atagwo nyina ataro mamu atagwo nyina ataro niguo ikaine nyina ataro no atoire na Binihasi ni akuire atino wajira nyina wa ataro nyina wa ataro agikoni ratuigua na na kaundu wa gwetwo na nini hea mundu right of reply na tarau no gucoka hurire kindu gigwitwo Hosanna Children's Home for clarification ni ngugite no ndemahe right of reply na no guthie ndirithie njere ko niguo menya ni atia riu ri nyina wa wataro no nyende onawe withiture wikuria maragwa uge kana he undu muwe wigie mwana uyu mathi riu moiga mwanake wake ni atoire akuire nyina wa wataro ni riu ana mwanake wake akuai igora mathiko igire mwanake wake ndari mutumia na riu kora kimakio ni uguo wegire ndwakihikite onawe na riu onawe tondu yake negena githio nawe ndwakiri kuria ndwakihikite mwena uria thiko njira njira ndekwenda mutumia ngiagikire atia riu undu ucio ndwagirwo ni gukumakia tondu wa riri gutire kia gikoragwo na kiria na taito igire riu koguo iria yaima mwena uria ni gukanjua kanjagwo kondu kana makindo na riu ndungimakio riu ni undu ta ucio na riu guku wathire uri okuo asa no kene twatiganire no ire ikinya ringi no waigire wamba ikare uguo baba no riu wona ni njwitwo na riu ni twananehire ni andu agima no turetha uyu no we wiciragia mwana atwarirwo kana gwathire atia ndenda ogukena guku wiyumie kaya thaira ngai nginya ria kamure we wiciragia mwana atwarirwo nako ndikimenya tondu ndikio waigua ikihurwo atia gicagi matiaragio alright no nyende ona nie kuigua uhoro wigie family no ona o njugue magiuga atia uhoro wigie to twenda ni twenda guthikiriria miena eri family ya mutumia gwito wataro no nyende na ithuĩ tũigue tũtigagĩkorwo tũrakĩigua ndeto cia ora mwena ũmwe ndĩrenda warĩrie kana gaku gwĩtwo Susan Wambui ũrĩ o hau mweri ũmwe wĩ gũkũ njanjo angĩkorwo nĩ arakũigua kũrĩa guothe angĩkorwo atwarirwo eyumĩrie ta mwarĩrie Susan Wambui ni mamu wanyu tukĩte gwetha gũkũ njanjo korwo nĩ ũranjigua no ũke gũkũ alright riu ri we Ngai akũrathime ici ni tũkwanĩria na family ya Wataro no magĩtwĩre ũrĩa moĩ waikaraga maragwo alright wĩkaga atĩa gũtirĩ atĩ gũtirĩ ũgĩkorwo ũkiuga gũtirĩ na nĩguo ũronania wĩ healthy na wĩ smart ndĩrarĩ mwandĩke andũ angĩ ndĩrabutwo sawa riu ri nyambe njarie na family ya Wataro ni tugukorwo nao makĩnjĩre ũrĩa moĩ ũhoro wĩgiĩ mwana ũyũ tũgũcoka tũkwarĩrie nĩguo ndĩrenda ũcoke mwena ũrĩa ũngĩ tũkwanĩria mbica nĩ uma nayo no mbica mũndũ gwĩtwo Chalo tũharũrũkĩrie ti Chalo mũndũ gwĩtwo Chege tũharũrũkĩrie mbica ya kairĩtu kau gĩa gwĩtwo Susan
Wambui ani ngorwo ndambada riu utucoke tuthie breki ya second 20 ire tuthiaga turuga ithato ni thaa 2 na ndeka isasa tu Mwago wa Kameme kayo kamuigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sajamuka koigagara homoka otafarira ne yongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men hinashara hinya thaa inya sajamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya koigagara na gafaile Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya hinya thinashara homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku Kameme kayo kamuigi Bulls ya Mwago leo ni 4 times stronger. Thank you so much. Ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ riu ndĩre tuthie imwe kwa imwe twina ndagĩka kĩndũ cigwĩtwo ndagĩka oro nini tuthi na ngĩrĩra mũndũ Thande aretwo Thande ndagĩtarĩ wa mifugo aranjĩra kabĩte chonjo Harrison kuma engineer aranjĩra Every haya he mundu ungi nake ngwenda jaguko njirite ne mukuru wina homa mukuru akihona na ihenya tareke njari na mundu ugwitwo ndona mundu rahurira haha agwitwo Isaac tumenye ni atia ithi ni twenda gukorwo twe balanced and clarify roderwo children's home ugwitwo Hosana niyo eho ile yahingirwo ni ino engi Stacy ne gweraga andu ti arata. Isaac. Yes. Good morning. Morning. Oro waku na manyari. Manyari. Na nego tanyaga ne tugukianirie tondu ithuĩ twenda gukorwo twi balance tukaigua mundu tondu muno no okio igio. Twenda kuigua mwena ucio ungi. Niguo. Riu ri na hario mundu ungi ningi ndona wanyandikira. Gwĩcia reforma MC ajira Hosana Children's Home eho. Iria yahingirwo ni no gwitwo El Shaddai. Riu ritanjira atiriri mutumia uyu ri uhoro wa kana kauri akorwo ringira confuse na El Shaddai kana tanjira kana ni muyu uhoro wa kana gaka gake. Okay, ni ndagira kumuthikiriria tondu ndahoro ni andu aingi muno toni nyani makesha ru ni ndio ndanyitaga toro but ndagiukira ndaja gugietha contact so the lady maybe no akorwo akeria no gukorwo Hosana tukoretwo ona riu ona thaa ici no irakira na ndero na no turara na thaa ici ona kwina henya mutureka ciitagwo care reforms cia uguo thirikari irakienda na we are one of the pioneers homes ya care reforms thĩinĩ wa Kiambu County. So Hosana has been existing, has never been located at that village aramita Jamaica ira yari Jamaica yetagwo El Shaddai na nĩyahingirwo. All right. Na cigĩtwarwo different institutions nĩ thirikari. All right. Riu no wagika wega muno nĩ gũgĩũkĩra. Nĩ wagĩ clarify tondu ona riu towe wanyandika anjira atiri no Hosana erioho iria yahingirwo ni El Shaddai. Koguo yaya gukorwo ara confuse na El Shaddai. Niguo no gara confuse na yo. In fact most likely El Shaddai no yari Jamaica. Na no yahingirwo ndikoragwo ikio. Riu ri ondu wothe ohanekaga kwa wega. Riu ona Hosana ndigwĩcia nĩ kĩrĩa yake gwetwo kameme-inĩ. Ondu wothe ohanekaga kwa wega. Niguo. Any publicity is publicity. I agree. Na riu kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũrĩũka twĩna mheshimiwa no ngari tucere ku Hosana Children's Home. Karibuni sana mheshimiwa no ngari nĩ okaga. Riu kĩrĩa tũgwĩka na niĩ ndĩgĩũka na tũkari tũrĩ othe. Tukimenya nĩ atia muthi na mbere na kuruta wĩra mwega. Thengiũ muno. Riu ũyũ ri gwĩciria nake nĩ tũgũkĩmwĩra riu acenjie riu hau ũguo kamemore-inĩ gake nĩ El Shaddai. Niguo. Na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Uma kesha. Na
nyuma kesha na still no nyende kumu advice tondu no wega mwana maorite like our interest to the best interest ya mwana mwana orite ni wega I would advise athie gwe county coordinator wa Kiambu etagwo Madam Rose Mbarine county coordinator wa children services aya office yake of course riu no agithire kuma Tuesday kana oke githunguri office ni ya ciana ne gukora Madam June na riu tondu kesi cia ciana ciothe cia hingirwo kuma cia rescuirwo kuma Elisha Daire ado officer acio a thirikari matingirigwo kuria mathire. All right. Thank you. Nitukumu advice accordingly na nitukugeria gwika ate alafu ndongere utongika no twendele uciana iria riu ciiko ne inene irie kana ciana cingihota gutriceka tukimenye aciari ao. Yes. We can always assist. Atongikena muno taru otwanageria ona kukira ciana cito thiini wa ino nyamu ya madamu nyamu ya Lost Child Kenya. Riu ria tugwika ri riu gwiririo undu wothe uhanikaga kwa wega riu kirikiro gwika we will coordinate with you riu marehe guku nitukoretwo tukiwaka na children's home ciganona na andu ao makonekana tukagia na kamubango amwe magathie guthoma makiinukaga it makes even your work easier. Getiguo very true, totally true. Riu uguo tugwika riu koguo acio wanageria gwika uguo ri riu ndukamake riu now you have a direct access. Thank you. Riu we tugubangana na wiki eno engi no tubangane tugubangana na ugari aria magikorwo riu tukienda gucaria roots ciao tumenya ni atia na ugoka nginya guku ni tuguka. Thank you, God bless you. Thank you, sir. God bless you so much. Na nile kinya kule evangelist arageithio muno. Neguo. Aya, riu gwiciria mutumia ucio mundu gwithwo no riu to ni agitiga contact ciake tukimwire neguo akithie githunguri makianirie na madam ucio riu makiamberia makinya kuma hau. All right. Ni ndandikirwo ni andu muno andu ajanjo matikomaga Neguo undu wothe uhanikaga kwa wega tuthie mwena uria ungi mwe mwega horo waku mwega biu ikaro akorwo waigua uguo niguo wega uguikara ri ikara uguo ndukamake njikare uguo uri ukwenda guku ni kwanyu gitoka memeka yo gaki kamuingi ugaikara uguo ta gitoka kia Lazaro githeti uguo mwana itu ni ndukaheo stress ni mundu so you stress iria cia bururi uyu ri mundu ndagetikira kuheo stress ni mundu niguo na riu we witagwo u ni njitagwo Helen Muthoni kuma ku kuma Ndunyu Njeru Helen Muthoni uyu ungi mwe nake no mukire nake tukire nake we mwega we witagwo u tagwo Elizabeth Wanjiru oi kuria giaca kiria kafuku kuhana ate kafuku gutire na uru no thayo riu ndukimere ritwa riria makui manjui Elizabeth Wanjiru kana nyina Mwaura ni wa Mwaura twinake guku na wa Mwaura ni umwe wa araika aria matakorwo na mathagu ni kuri ni Stacy niguo ugu ni umwe wa araika aria matakorwo na mathagu na araika amwe na wa Ngai to ni gukorwo na araika amwe na wa Saitani agutwara ndumiriri njuru agutwara rumena akuragana andu mekwenda njambanio makao mari araika gukorwo ithuothe turi araika matare mathagu ni gukurikana we urutagira department iriku Stacy we urutagira department iriku araika amwathani nduganetikire kurutira mwena wake mwena wa ask for transport ya Saitani nake ni akoragwo nayo ya gusafirisha ugumania ngoro njuru maundu ma muthemba ucio riu wa Mwaura ni muraika uria riu wa mwena wa Ngai njanjo tukianjia twanjiriirie na wa Mwaura one of the cases twambiriirie wa Mwaura riho na nikio wa Mwaura we nginya riu na ndurakura riu ningi uracoka ninge kairitu na tugikomithia tukiuga murimu ndukanoke wa gukuhinya murimu onoriku una ndukana hingirwo oronaki niguo waigua nginya ni ukuria nginya murambo gakaranga ni ndoni mirange mbege igikarangwo na guku China niguo karia kaharia gatagati he undu gakaranga gugagoka wega muno niguo riu yani gutiri kindu giguthukira ni tondu wi mwena wa Ngai na we muruti wira wa Ngai riu ri uyu mwena ke riu ni Muthoni ri umite ku Muthoni
Ndonyo njeru. Ndonyo njeru. Wa muhaura. Wa murutanite nake ku. Mutumia o mahurire thimu. Mena mutumia ungi ndandikite muiritu wake wa wira. Na riu makinjuria uria ingi marehe kwa njanjo. Kwa njanjo. Ni wia kire murugamiriri munene mwena ucio. Kwa njanjo Gikimera gutire na thina, ngikihurira no ngari thimu. Na gikinjira ndimarehe umuthi. Riu maragiukire gwakwa hwai. Maraire gwakwa. Riu marenda atia? Marakwirite marenda atia? Riu mutumia uyo niwe ni manjirire ni mutumia utete mwana na ni mwana wake aracaria. Riu uguo niguo ni manjirire. Riu ri wethaga mwana wa kahika na wita kwatia? Etagwo Peter Mushiri. Peter Mushiri? Orire ri? Orire mweri 12 mweri uyu. 2025. Yeah. Na wiciarwo no wari? Na 2011. Orire ku? Orire Ndonyo njeru. Ndonyo njeru. Ni gathomaga? Thukuru iriku? Ndonyo njeru comprehensive. Ari kirathi kiriku? Grade 9. Grade 9. Koguo acio nio pioneers. Akindu gigwitwo CBC. Riu ri arorire kuhingitwo thukuru kana kuhingure muthenya wa Monday. Kwi muthenya wa Monday. Orire rucini kana hwaini. Aumite thukuru kana toimite? Aumite cukuru. Wathire atia? Hari na gakesi kari ho gaka curator. Ndie na ngihurirwo thimu ni mwarimu na ngithie cukuru na tukiaria horo wa curator. No we akiuga ndoyo horo wa curator ndoete. Na twaria 11 tigitie kuota nie tugitigana na mwarimu na mwana icoka kirathi na nie ngicoka na mucii. Gwikinya hwaini thaa imwe mwana ndainukire. Igikinya nginya thaa imwe na ndainuke. Riu tukioya ikinya ria kwambi kumwetha. Kinya umuthi uyu? Nginya umuthi uyu tutire ndari aroneka ithe eho? Alright. Ni urokimurire ni uragiuka? Kenake tuikaririe mucii. Riu ri ndira waririe mundu gwitwo Peter Mushiri. Umwire gutire na uru no horo wa calculator ona gutire na thina. Ono tugure calculator ingi. Tamwire gutire na uru acoke mucii. Peter Mushiri ni riu ndenda gukuhiriria microphone. Peter Mushiri ni mamu wanyu. Helen Muthoni njukite kwa njanjo gugwetha. Peter agikorwo hari undu twakuhitiirie naguo coka na mucii tutire na uru na uturekere. Uhoro wa curator coka na mucii ni tukugura kangi. Ndaguthaitha coka na ri ngoro citu igitha. Mwene na gutire na bara? Na gutire na bara Peter hari uri. Peter niwe ucio wi hau mbica-ini ai. Korwo ni mwonete mwana ucio wa kahii uretwo Peter Mushiri, please rekei acoke na mucii. Peter Mushiri agikorwo ni uratuigua coka na mucii. Calculator koimbaga mbia cigana? 1200. Kaona tinie ngakigura. Muciri kaona ni ngakagura coka na mucii. Ndukagie na wasiwasi tondu mwana ndangikiuma calculator. Asa. Na nigugia ka misunderstanding gagoka gatari kega. Riu koguo Peter coka na mucii na iko hena mundu wonete mundu gwitwo Peter Mushiri mwira coka na mucii gutire na ni mwanake mwega no haria hathire hakigia na ka misunderstanding kanini na gatiaga gatakau. Koguo Peter coka na mucii. Wa mwaura riu wathie kuria ungeithanirie na riu ri ni ndiuka turie ngima teria twarite hindi iria ire kuririkana ngima teria twarite eigana kihigi toro riu ni nguka tumerie ringi. Riu ri mutumia uyu niwe wahurire thimu riu waingira. Uyu waingira? Waingira niwe tuwaine. Niguo to ni nguretwo na muiritu wake. Nake etagwo u? Rusejeri kana nyina Mwaura. Alright. Na ni ngutumitwo ngeithi ni pastor witu ngugeithie. Etagwo u? Etagwo Reverend Batia. Reverend Batia. Kuma Ndonyo njeru. Kanitha wa Jesus Action. Ucio ageithike muno na kanitha yothe. Au muthie wega. Ngai amurathime. Amen. Ndona macini ni yakire itawa itune. Iranjira ngire ino riu tukumagai. Iratwira tukire. Na riu tondu twarikia wira ri Ngai amurathime na mwike wega. Mwana ni tukumuona na tugacoka haha gucokeria Ngai ngatho. Ngai akimurathime inyuothe. He kaundu ngwendaga kwaria. Gaikaraga gathinitie. Na ndenda kwariria atumia aria maroima kuri athuri ao.
to nĩ harĩ mũrimũ marahanda na matiramenya to nĩ marekĩra mũrimũ kũrĩ anake arĩa matahikanĩtie na airĩtu arĩa matahikanĩtie magetigĩra kũhikania na magetigĩra kũhika to nĩ marona kĩhiko gĩgĩthũka ũguo arĩa maratigana rĩ reke marĩrie nja ya gwĩkĩra mbica-inĩ cia thimũ to ithuĩ andũ arĩa akũrũ tũtingĩrorera no ciana iria irorera maũndũ macio nĩ ici nyinyi itarĩ na atumia na iria itarĩ na athuri no ndĩmathaithe na mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire me mbere ya Ngai na thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa andũ arĩa mamarigicĩirie mamĩtigĩre na nĩ tũrarũgama na nũngari andũ othe nĩ tũkwenda mamũhe mĩtĩ atakĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩakũnengerwo yothe rĩu kwagerire wamwaũra Ngai akũrathime no rĩu tuĩkĩte kairĩtu nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa Ngai wa caitani mũndũ akũraga mũno aya na tũgĩthiĩte oro wega na nĩ ndaiguire kũrĩ ona ũngĩ nake kũrĩa Naikuru araigire atĩa nĩ mũrakenete mũno ntareke niĩ thiĩ bureki niĩ ndirĩ na ũru njũke oro rĩu It's better than butter. Mom, that is my own Java Jareen sandwich. Oops. It is better than butter. Perfectly salted. Melts in your mouth just like butter. It's better than butter. Onja margarine from Pwani oil. Better than butter. We mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti nikio woka office-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda hari undu umwe gugutara we muigithia ndugeterere gukagura mugunda gura mugunda weterere na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000 Matune 285,000 tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999 Top Care Lands. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors agi na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate urahihinya *267*21# orege hihinya *267*21# na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025 unlocking Murang'a as an industrial hub. Kagumeme kayukabwegi eizue hakuhe nawe mahiga bothe twe nawe pampa to pampa. Piga like, watch a comment, ne twaranirie. Toho imate makiria. Piga like, watch a comment. Our Facebook page day, Kameme FM Official. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigera gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga endera andu aria angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Otoria mwere mwega umenyagwo na ngetho. NIBS Technical College ni college imenyekete wega na tukaheka gitio muno tondu graduates aitu ni mahotete ko demonstrate confidence, positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college, focus itu to skills shiki. We lay a lot of emphasis on soft skills ta communication skills,
skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence na time management. Goko NIBS Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mushiari, ulina mweke guthomithiria mwana waku goko NIBS Technical College kothi ta journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work na kothi genyigi. June intake nirathie na mbere tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways roundabout ona kana Ogatarugai campus. No tuhurire thimo 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Hihi we murimi wa nyanya na waru na ni urathinika ni mimera yaku kuhia ni ba, kambuni ya Koteva Agriscience ni makureheire kihonia gigikiro kia iguru kiria ni Zovec Encantia 330 SE. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya kamemeka yuka muingi. Hihi ni ũracaria handũ hega ũngĩaka mũciĩ waku kũndũ kwĩna maĩ, thitima, barabara njega na nĩ gated community. Adam Capital nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno ĩrĩa nĩ Zuri Springs mwena wa Juja kũrĩa marendia broti cia 50 by 100. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. All right, thank you so much. Nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ rĩu ithuĩ tũthiĩte oro wega na ngũririkanio mothe nĩ mweri 31 mweri wa 5 2025. Ũguo nĩ kuga mweri wa 5 rĩu nĩ wathira tũingĩre mweri wa 6. First half nĩ yathira, we are now in the second half. Na ngwĩrire ndũgatukue ngoro na stage andũ no tũmathomeire kĩ? Andũ tũmathomeire rĩandĩko rĩtagwo rĩrĩ thĩinĩ wa First Kings. Rĩu ũngiuga tena Gĩkũyũ te thamaki athamaki wa mbere, yes, athamaki wa mbere 18 mũhari wa 44 ĩroiga atĩrĩrĩ rita rĩa mũgwanja ndungata ĩyo ĩgĩcoka he Elija akĩmwĩra atĩrĩ, ndona gatu kanini kaigana ta guoko kwa mũndũ gakiuma iria-inĩ. Hĩndĩ ĩyo Elijah akĩatha ndungata yake akimwira atiriri thiĩ narua ukere mũthamaki Ahab ahaice ngari yake ya mbarathi ainũke mũciĩ atanahingĩrio nĩ mbura. Mũthuri wahoyagĩra mbura na nowe wahingĩte mbura, nĩ koguo nĩ kũmĩtia mĩtagia, no nĩ mageririe o rita rĩa mũgwanja nĩguo hoimire gatu kaigana guoko kwa mũndũ. Kuwa iko nĩ ũgeretie rita rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana, please don't give up. Ona rĩa gatandatũ ona rĩa mũgwanja gatu kaigana guoko kwa mũndũ, na wona gatu kaigana guoko ka mũndũ rĩngĩ nĩ kaũndũ ũrambĩirie kaigana kanini biũ kaigana guoko kwa mũndũ, please ĩyo rĩu nĩ mbura ĩrathimo ĩrenda kura. Koguo please don't give up, ndũgetĩkĩrie ngoro gũkua na ngoro ndũkamĩkĩre matangari. Ikara smart ũkĩmenyaga atĩ
ati mbura ya irathimo ikiri njira twathoma thiini wa thamaki wa mbere 18:44 na tuthii tu kwi mwena uria ungi wi mwega maitu ni kwega uhoro waku ni mwega riu we witagwo njitagwo Rose wa Ngari Kimaru Rose wa Ngari Kimaru kuma maitu kuma Gatundu North kwa sub location Ngari Kimaru uyu nake nake no wi mwega ni kwega muno witagwo we njitagwo Regina Nyambura wa Kimaru Regina Nyambura wa Kimaru riu ri maitu riu hanyu ni haria makuhetagwo atia haitu hetagwo Kangaita na Kimori riu twaima hau ha cucu wanyu hau uguo riu uingire hau uguo uingire hau Kangaita handu tukite mathiko ni ma mutumia wetagwo Esther riu haitu ni hau rugongo hanini haria wonire handikitwo mburi ni mburi mwendagia asa ni muthiri aigite mburi ici cia grade ici cia iria ici cia iria na agitigana nacio ona ni atiganire nacio no ni gugikura niguo koguo riu hau hetagwo mburi riu haitu riu ni hau riu kwa gwitagwo kwa Nyambura wa Kimaru na Nyambura riu wa Kimaru riu ni maitu ni mamu wanyu wa muthuri wa fundi murage riu kwa fundi murage ni na rugongo ona ndirarikana kwa Wamburu wa Njau ni kwa Mwarimu Dominic Meria kwa Meria riu Meria ri riu thitu muno itherero kana gwa Kimaru wiho rutaga wira na mabarabara ni ndanyita riu na hau ni hani na mwarimu muthuri ucio wetagwo fundi murage ni kwari kwa Kaguta njira no twathiaga nayo tugathie cukuru haya riu ri na kwa Bagara riu ena rugongo Bagara wa Mumbu Bagara wa Mumbu ri kwa Monica ri ndakiri haria rugongo Jackson ya kuingira Kanjogo riu no ucio riu ni tata wanyu alright na Gituro na Gituro munene na munini Gituro wa Sifu na wa Jojo riu Gituro matitugithoma kanitha wa Catholic alright na ni ainaga kwaya mama wanyu ni muini wa kwaya no gwese mayani kono muini wa kwaya na ndaigua kinanio ni ya mami tondu ituro ciari igiri Gituro materu yari tumwitaga Gituro Safi ari Savia riu koguo Stacy wona riu ndena riu kamenya ni cia kiruka ni gwito ni gukoragwo nacio riu ri karibu sana asante na weigua wi mucii kameme ni kanyu riu ri tanjira atiriri nu urite ni mwana wakwa uria wi thutha wa uyu etagwo Philip Kiarie Kimaru no rire mweri 15 August Philip Kiarie Kimaru orire 15 August last year 2024 ni waguciarwo ri aciaritwo 1882 alright riu ri ni mundu mugima aroreire ku oririo nyumba tondu atindite itura riu ria kwanyu ria Kangaita alright nyarari na wathi o wothe ni akoragwo na depression no kihinda kiu for 2 months ri arakoretwo ahona fima thibitari na akambiria project ya kurima na taruta muthenya ucio atindite mugunda ona aimirire kindu thinasara na kindu thaa ithatu uguo na nuthu ri ni nyendagia hau uguo hau riu mwari mathiko ri ndonire tutuka ni nyendagia hau na ingaga thaa 2:30 duka asa nyendagia serious mboga tufogo uguo riu ndoimira ri ngimukoretwo ngimwita ngimuria ni urire akijania kirire irio riu nani na ngiamba gitia nake na ngikiria ni riu ndaria ri ndiuria ndecirie ngithie ngimwita ngimwira ati ndunyuite cai tondu cai ndokire ngiruga riu guthie kumitira cai akinjira ndeherai ni nogire muno na ningimwira ni mauingirie mugunda thaa 2 ri na riu ningi wacoka thaa 8 ri no korwo wiki we munogu
tondu ari na target ya kurima tondu endaga coke athii na kuka huaini na akahanda marigo 14 riu endaga project yake ambiririe kahuaini na ni yake amambiririe riu gwendaga kunimira arikie riu acoke athii naku riu ndathie ringi mutwarira cai na ngimira no hinge na kijira ni nguhinga ngimira ndikuma hota hingite na ni manake hinga hendio ni hwaini wa asa ni ndahinga thaa 2:30 koguo ni kindu nduge cai ni thaa 3 tu thaa 4 kindu thaa 3:30 ri akijua ithuru ni njukire nayo ngimira ndiui ngiigua ni ima na ikuruka kijia ni mangumitigite mugunda ngimira mige ku gwaku noro tugikate na ngigitiga ni agikoma riu thiru cini gwake ari ni tagirwo kibarua ni mwanake ungi wendagia makorobea ningiciria tondu amwitagira teneri no ko kiria mwitai athii no ni ari huthira ya kuhura ndisa na kaiga ni ndetirwo kibarua ni ng'ania no indo ndakihura huri na ndigie nondu kugo the whole ndatinde ngiuga mundu wiki kibarua ndigu atuka ti mundu murari kwene nima ugikinyia thaa 5 he mwanake ndika ni mwarimu mubi wa hau uguo muiri hau uguo mwanake ucio ni athiaga gucera kuo ucio mwanake ni ukaga koma gwitu nake agakoma riu ngihura thimu kuu makinjira kiari tutimwiriga guku na ndigie nondu koguo the phone dingi ngihurira riu uria wikuraga makorobea tondu arehaga $1 ri ngigiciria no korwo marokire kurehe ki akimwira twarutite wira ri o wiki 2 thiru nake ona ndiri $1 ni ndiambite guka indo iria ndatwaritiri ciathira riu ndwambiria gusensi kai kiri kuhana tatu ni muhuri wake o hindi ngiciria riu ni nguingira ku gwake ndingirite koguo ngihingura na igua atigire ahingana gacimi koguo nagithia atigire ahingana ngingira ndaingira nyumba ri ngiona abangite akaraite agathonde yani maundu mothe ngigia ona ni nguingira naku thiini ngingira ndaingira ngikora Ruthari akoragwo naruo ngiona Ruthari igirire metha-ini yari wa bedroom na agacokagira wareti hau iguru na ndigie na thina ngiuma riu ndingi na metha-ini TV iguru ri niho igirire thimu yake ai na tutigie nondu Sunday gikinya tukihurira uyu tikimuria kerine akuhurire thimu tuthinde kire aragituhurira thimu na nio thimu ofuhead ta 5 ugu ati ona ngigukora we ne ugwitia thimu yake na tuhure akwirire ne amwirire athe uyu riu agitwira ndamuhurire ona ni matiriga kwaria. Alright, turari uhoro wegi mundu gwitwo Philip Kiarie Kimaru wa kuria kundu gwitwo Gatundu no handu hetagwo Kangaita na mamua wakire Harus wa Ngari sister yake Regina Nyambura akiri haha riu Kiarie ri hihi arorire naku gwathire atia andu aria mangeciiririo ni moyo uhoro wake ni morio moigire matimwiriga na Kiarie nyina wao athi muthenya ungi yahingura nyumba akorire thimu iri hau na waretire hau kagwathire atia ndeto yo niyo na riu Kiarie bica yake niyo maitu ta confirm kana niyo yale thigako twekira bica tari ya alright kau niko kahigaku Kiarie agikorwo ni uratoigua please coka na muci hagikorwo he mundu uwi kuria Kiarie ari twire Kiarie ni aikanitie ni aikanitie ndari ahikanie alright ni ari ageria kihiko ikarema alright Regina yo riu ri your brother ri me ari ora ringi asa Kiarie ndari ora ringi atiriri Regina tararia your brother mwere mwi guku na mamu wanyu hari ari angikorwo ari acoke na mucie no niki kiundu giki ni kirehaga maundu maingi muno na tariu ona ni njui thigu kumutiarire wega kaba kwaria ma ya Christmas
muraria o murite mwaririkana ai ta mwire acoka na mucii ni uria ikiuga ni undu ukoragwo wina kigiriko ngoro muno na so traumatizing kwi family tondu kiarie ni tuthiete thabari ndaya kuma o riria arwarire 2008 ni akoretwo na thina wa meciria na mwaka-ini ucio wa last year ni akoretwo arwara maita meri na akadimitwo Mathare na tugitwo muno nginya family therapy twina dad ni twathire na tukiaria maundu maingi muno riu nie na ndagitari wetagwo Ruthu psychologist agitwariria muno na kiaria he maundu maingi atwira atamukaga kiugo kaiga atiriri actions will speak my sister kiarie handu o hothe ari mama ni tuwe kiarie ndari aga kuhurira thimu either kana egwatini uriku nginya thibitari ni kwendekaga muno kumenyeka Regina no na kazi ningi yakwa yetagwo Sami kiarie hatikaini no nginya ngituhurire thimu kiarie witu maharia wathire maturiga gwatiriri nginya thimu gugituhurira ugitwire ona tutiri undu munene turenda tumenye twire kutuhura tu thimu utumenyithie kuri uri no coke na mucie twina kigiriko thiini wa ngoro citu tuturaga na maithori tuturaga mwathani tukuhoyagira no ni twi ihinda ria Ngai ria kinya gutiri undu uremaga tondu ona gukinya guku kwa njanjo ya muturire tuge no kiama kia Jehova Ngai ni igite muthenya wa umuthi ni tuguka na ni tugugwita kiarie hari uri na ni uguka na ni ugucoka na muciema kiarie mawitu matuiguire tha o hari uri ndimenya ngoro citu ni thirikanu thiini witu mwathani bari ya kunyiha mwathani tuturaga tukuhoyagira ona karu uri uratwonithanirie na maninyari turiraga muno ni undu waku kiarie bari ya mwirigi na bari ya Nyambura wa Kimaru na atumia ari othe tuthiaga nao ikundi-ini na CHV yothe akia maiko tuturaga kiarie matukuhoyagira na arata akwa othe nginya mami na brother yakwa kiarie mawitu manduigue maigue maithori maya maituma nari ucoke na mucie kana utuhurire thimu utwire wina thayu riria tukuigwa ciugo icio ni tuigwa tukenete tutige guthi gugucaria muno makiria tuthiete tugathi nginya mathibitari tugathi nginya mosari tugathi nginya njera-ini na gutire kundu turakuona no muthenya yo wa umuthi to ni twakinya haha na ni tuwe ndumiriri ino ni gukinya kundu kuingi mundu wothe uiguite kiarie kana akamuona handu matwire ima haria kiarie witu arima na ni tugucokwo ni thayo na ngoro citu ituike cia kuhorera. Thank you. Nyina kiarie tari arioro hau o maithori magitikaga itoke no sawa mwareria kiarie wako manwe uria wajitaga wanuina milioni mam nduraga nyumaga njata igua tora njita kiarie wako atuika wa gucoka mucii ngoro citu na baba wanyu nĩnjũĩ kiarie nĩ ũtwendete na nĩ wendete baba wanyu na mamu wanyu tuĩka wa gũka kiarie na nĩgetha ũhorerie ngoro citũ tũtũraga tũrĩrĩte tũtionaga tũra Ngai kiarie ma ũkatuma kiarie tutire ũndũ ona ũmwe tũtarĩ twagwĩka tutire twakũrekereria mũthenya ona ũmwe ona gũtirĩ mũndũ itũra ũrĩ wamenya kiarie nĩ ũrwaraga no ithuĩ tũmenyaga caĩni yaku tũgagũtwara thibitari ũguo tũgũtungatĩte tũtinogete kiarie witũ ũrĩa ũngĩũka kiarie witũ ithuĩ nĩ tũgwetereire ũguo tutire ũndũ ona ũmwe tũnogetio nĩwe kiarie ona hanini. Right. Kiarie coka na mucie undu to ni ukurehe thina thiini wa family please kiarie coka na mucie kiarie kiarie ugucoka na mucie please ori ohana na andu aya matinogetio niwe niguo ingiuga kiarie coka na mucie. You might not understand. Okay, you understand. No, why are these people crying? Program ino yukaga niki. Na tugerora tuikie maitho na thutha no tuone family iria ciothe twana reunite. Na mundu mwake juria ekoro njanjo ndiokire kungiria atia. Andu acio matingikire makioneka. Koguo
eno ni program ya brilio ni Ngai ena purpose yake na nijui mundu ta Kiari no ekuoneka. Alright, ni na Kiari. Wiyomiririo ro ugo Ngai no aguteithia mwanake ni ekuoneka. Oguo riu twokite riu kuria Kangaita riu tugoka twina gikeno. Tugoka gucokia ngatho nyina wa Kiari. Ero thii wiyomiririo ro ugo. Nditiguo. Ni thank you. Ndenda uthii wiyomiririo na nie ndikwenda uthinekane. Ndenda ugie hinya. Ndeke njuge Ngai ni anduteire wira. Niguo ndiroiga tondu ta mieri 3 ri ona ndire nguingire kirire yakwa. Ndirahinjite muno kinya twina baba wao. Tondu tukehuria ciuria nyingi muno. Mwana witu kuma 207 tutiri ona gutiri andu itura moikane ni arwaraga. Tondu tungionaga cai no gumutwara ki thibitari. Yani no ngimuona uguo ndu uramuona ona ndungitikia. Riu gwenda gukwira atiriri nyina wa Kiari na magwe nyina wao. Nyina wa Kiari gwenda wiyumiririe no manya ati guti undu umaga Ngai na thutha andi kwagie na wasiwasi mwana ni ekuoneka koguo ndugecokie nitiguo umuthi uthi ukometa kana ukimenyaga ati Ngai niwe wina Kiari na ni akurehe Kiari twi hamwe ndugetikire ngome kuhotei ni urera mume muthie mwena uria ungi na muthie mugeithanirie uguo wathie wona mayaniko mugeithie uthie mageithitio thi uguo nditiguo ni na Karuo atwirire mugeithie ni ndi tata wa Karuo Pastor Karuo ni ndi tata wa muri nyina mwena ni tifure ture baba wao ni baba wa fire ture na ithe wa muthuri ni anyina omo fire tu no ithe nyina wa Karuo. All right. Mutungatiri Karuo kana ithe wa Njeri ugeitheke hari uri ni murata wakwa muno ni moka kungeithia na ithe wa Mboro. Okay. Aya muthie wega i. No ngari kwanyu na toiga ni wega. Mundu. Kowe warutitwo Gathiongo nikuo warutitwo ni ithe wa Kiari na ithe wa Kiari to ni njui ni akwiruragira amenye mugie na thayo no muthe andu aya mari riu murie na mukome wega mukimenyaga ati Ngai ni agwika ki maundu mega. Alright, tuthiete ro wega na ni njui Ngai ni wa guteithia mundu gwitwo ni kugura magurire koguo ni megutuhe uhoro waya ni ngukuriria we ni wanyu ke tutue ni wanyu riu ri ndahingura riu murango athie agikuheaga uhoro na ni ngucoka ngutwiririe wega matigakorwo ni anyu ni kwihitha marehitha niguo na ndenda riu uikare uguo wiyuritie uguo ndukahinje ringi ati ta nyoni ina mwako ndukamake ucio twathikire kari yao nginya maitho ni ndutu riu tugwika uguo no ngario umutigire namba tukuhurire na niwe urandirika ri riu uhorere oro uguo ni tukurumirira uhoro ucio mundu gwitwo he ungi ni ndu matigetie igana no ngari okay aya riu ri Stacy riu wakura ri ugakoragwo riu hana uguo ona ndukafuataga protocols no riu uria horerete ndai na uru uratinda ukimwira ati anga mathaa she's ahorerete ndai na uru she doesn't care mundu akura nona kana gatimakaga na mundu akura ndamakaga na nguririe andu umenye arata aku ni ariku riu tondu ni njiguire na pole sana ni hau urahihinyirwo ni njui urahihinyirwo ni andu mwina ikuru tondu andu ana ikuru twamucokeria ngatho tondu ni muranyitiriire
team Sanjamoka ile tongorario ni Baby Top na mundu wa cai na Stacy ni mwana na Birika. All right. Ni mura tuteithirie muno. Hey. Na nike mutare murekira nyamu icio kiria. All right. Na Stacy kuma kurare thina koguo Stacy ni arahihinyirwo guoko. No riu mundu gwitwo Chalo ni oiga ati kirema kiu ki hau ni nyamu iretwo ni murimu witagwo love bite. Riu andu aria inyui mukiuhirigiire maundu ma mirimu mugukinjira ni ndu iyo maiga ati no ini ile ugonjwa inaitwa love bite. Anyway, na ithuĩ nĩ tũĩ nĩ kũhihinywo ũrahihinyirwo githĩ tiguo Stacy ahihinyirwo nĩ andũ. Rĩu rĩ wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Susan Njoki. Susan Njoki. Rĩu Njoki gũkuma na gĩtũngũrũ kĩingĩ mũno twarĩra mũno. Rĩu umĩte kũ? Njikaraga Bakasi no gũtũ nĩ Subukia. Thubukia? Thubukia kũrĩa kwa Ngaruia? Nakũ. All right. Aya, tikwaria cia siasa. Mundu gwitwo Gatonyo wa Mbugua neoka riu atuthathaurire maundu macio. Riu ri tamba unjiria atiriri. Uretha u? Ndetha Anne Wairimu. No hariwe? Ni sister yakwa. Anne Wairimu. Wairimu riri? Wairimu athire 2020 January. 2020. Na ni wa guciarwo ri? Haguciarwo ndingĩririkana tondũ nĩ mũkũrũ. Ni wakũrũ ithuĩ nĩ tũrĩ thutha. Wewe wari? Ni de 1991. 1991. 1991. All right. Haya, rĩu koguo nĩ wa kĩndũ 80s. My 80s. Wairimu? Ni ndikĩrĩ na kĩndũ 35 hau. Na ndoiga atiriri 1980s gwiciria tondu wae kwa wa 91 ri ciagiciaritwo na kuu thutha 1980s 80 kindu that is what I mean. Ni turaigu kana ni wa mbere ni wa 70s kiria kuria ria kuru we gatagati-ini. Okay, riu ria tugwika ri tutigane na ni wari katuge akiuriria ari mutumia mutumia na ciana 4 nene kiria Ndirangu ni amutigeire 8 last year ni gwararikiri form 4. All right. Na riu ri orire oko itura ririku? Subukia. Na wathe o wothe Wairimu ni arora ni anyitagwo ni malaria ma mutwe. Ona mutumia ucio mwanake wake no guo hanaga Ngai no aguteithia mathia makoneka. Ni ariora ringi? Wairimu ndariora ringi tiga mutumia ucio amuhea wira Karau na amuhe wira Karau hau ni Wairimu ndoi na ikuru ni nako uciru wa muheaga wira ni wa mwiraga ukathie kuruta wira mari Saturday wa ikurukirisia na irio riu mami akimwira atiriri na tondu ciana icio ni ndubatie gutiga uguo cokoroka to ni kuheaga irio urore cia ni ndikuhea gia kuria hau na hau mutumia wa mwira ikurukirio ni gwokire akihingira ciana murango tuku na akiuma na aikurukaga irio gatwara ku amuhea wira Karau gibarua wa irio irio ciake gibarua sasa kia waru wenja waru Wairimu akenja waru agaikurukia Karau agaikurukia agaikurukiria ciana Subukia riu ciana ciao ciana ciake ndanyita riu ri koguo oririo gatagata-ini gaka tuga mutumia ucio muno tondu riu nona Wairimu itu ndoi kundu na Karau ndoi na mutumia ucio ramutwarite Karau orire Karau kana orire Thubukia riu nikuo aikaraga muthuri wake ni erega gukuo ni akuire riu nona riu Thubukia brother ukiria brother makone mamukomborere Thubukia ku riu ho no horire ku akomboreirwo nyumba Thubukia nginya umuthi ono ciana ciake riu cigana atia Ndirangu ararikirie last year form 4 thaici MC egwa cucu wao ari ona Ndirangu peke yake na Waweru na Umi na Dani acio mari thukuru kito tungi twi cukuru Ndirangu ni wararikire form 4 last year ona ungi nake ni ararikire wira wa makanika ni gwararikire juice ndera nguhe kanya waririe anjirie mamu wanyu mami ni ahurukire ndarika ayu niyo kumarugamirira ndira waririe your sister and Wairimu hari hathe agikorwo ari na hagikorwo he mundu umuonete
atwire kana he mundu ringi wathire akimutwara thibitari na ni akihonire Wairimu ni ari andu ao tau Njoki Susan Njoki haha na kone thibukia aya tamwaririe Wairimu hara hothe ungikorwo ri ni ingikuhoya uria winake amucokie to tumwethete mami ni ahurukire ni athire at least tungihoya tukuone tu ucokerere ciana ciaku Wairimu agikonora tuigua your sister haha narenda kumenya kuria wathire ciana ciaku riu uyu munene Ndirangu ni arikirie form 4 Wairimu no anyu ni uria bicaria ni we ucio na nona uria akiri na riri ndio ni hindi iyo hindi ni hindi iyo higwe 20 tondu agithire 2020 doria bicaria ni ari bicaria ni tikarite muno kuma thi ni muthenya ucio ndaruta thi muthenya uria urire niguo amuhurire niguo ndamirutire doria bicaria ni ya kuhurwo ri bicaria riu bicaria ni ya 2020 hara ndarutire kana tutiranyitana ndiroria atiriri bica ino ahuritwo ri tiga we kurutithia ahuritwo ri ahuritwo mathiko-ini ma muthuri wake miaka iri kwi uguo tuko muthuri na miaka 5 kuma koguo no kihinda-ini oro kiu koguo bica ino no ikorwo ni the most recent aikorwo ni monete mutumia ta ucio thiini wa screen ya Kameme TV na mundu gwitwo Stacy ni amikira thiini wa mutambo wa Kameme FM official Facebook ucio niwe turera na tuwe kwihoka Ngai ati mundu gwitwa Wairimu ni akuoneka titiguo niguo mamu anyu ahurukite mbere kana arahurukire 2023 mwana riu uyu orite Wairimu orite tukwihoka Ngai ni wa guteithia mwana uyu ni agukioneka muthuri ugwitwo John Kariuki ithe wa Robert na mwarimu Karande ni mwageithio muno ni Irene Kariuki kuria Canada all right na Canada area ya fiu do you know we have another Canada now when you're like this we say you are in Canada in Canada all right riu mundu gwetwo Susan riu ndenda coke na wira ni twawajia titiragiro na ndururu na ona twoka twagwitira mwana wanyu tikarehio na ndururu riu kirikiro gwika no guthina mbe na kuhoya na gwitikia etiguo niguo ya kurathima wajira ikaraga Embakasi uthio ngaithanie Embakasi niguo gaithani thank you so much aya urenda we bica yaku uthie ucoke mwena uria ungi niguo turikiriria ciangi all right ino ntabarira ya janjo na tuthiite oro wega na Wairimu gwatuika orire subukia kana agithire karau tutikioi na ni nyendaga mwathi we wacemania na ni mwikite wega muno na he mutumia ndiroiga thiini wa Facebook yakwa njikirite ndarahota kuga ni ritwa riake aroimire na kuria Gulf na aimire mundu mwega agithie Gulf ari mwenda mundu mwega aracokire mutukanire hakiri nie ndiu ni ati aguthia ari mwena ku aracokire mutukanire hakiri na oima airport ndanahota kuinuka na ndoge ndaramenya kwao ni na kwa ndaramenya ritwa riake no kuratuika ni ta mumiru thie thiini wa Facebook ya Manyari ni ukuona mbica iyo na no nyende ushare tondu ni tukwenda tumenye mwiritu ucio ri kwao ni ku all right ni tuthiite ro wega na ni kwina mundu gwetwo Moro wa Njigu ohoro waku ndera we microphone uko mwena uyu ni tondu twina gukungwira kwa umwe witu muthenya wa mweri 8 mweri ona munengere mweri 8 mweri wa 6 na ni turaingira ri mweri wa 6 kwambiriria rucio ri ni twaroga twaingira June na ni gukungwira kunene kwa umwe witu evangelist wa Ngunjiri na tugikungwira miaka iria akoretwo ni miaka igana
Ni miaka 25 yes. Yes. Akoretwo utungata-ini. Yes. O muthenya wa Sunday agoka karoka gwa kameme kayo ka muingi akaheana itaha ria muoyo. Yes. Kumanagia na hau uguo akahingura children's home. Yes. Aka rescue centers cia andu aria addicts na kuhujia kiugo kia Ngai na maundu maingi. So we are celebrating her on Sunday 8th. Yes. Iretiguo. Na ni haha PBB Gara. Na ni ahutĩtie ni anahutia ngoro cia andũ aingĩ mũno cia thikĩrĩria na mũno makĩria kwanja ona ithuĩ citũ ithuĩ tũrutithanagia wĩra nake na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ ithuĩ nĩ tũkomoka kuo tugakorwo kuo kuomoka kuria gwĩtagwo kuomoka ithuothe nĩgetha tũnyitanĩre nake tũgĩkũngũĩra nake nĩ tondũ nĩ itacokia rĩnene mũno andũ ta Gathuke Mũndũ na DJ ndaigua makiuga o makarara guku Nairobi nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria kĩũndũ o gĩothe kĩngĩhanĩka ũndũ wothe ũngĩtũma ũngĩhanĩka ũtukũ nĩgetha aremwo gũka Gathuke Mũndũ Gathuke tondũ rĩmwe ũtukũ agĩtuĩkanio guo ahota gũcemania na maigaga kĩrĩa bara we aroiga akarara gũkũ Nairobi koguo ithuothe kanini na kanene andũ othe a Kameme tũgakorwo kũu na mũthikĩrĩria wa Kameme tũgacemania kũu na nĩ gũgakorwo na mĩago mĩingĩ mũno tondũ nĩ ihinda rĩa gucokia ngatho nĩ gũgakorwo na aini aingĩ comedians aingĩ nĩ gũgakorwo na atangathi aingĩ nĩ gũgakorwo na atongoria mega tũgũkũ bũrũri-inĩ na gũtikarĩhio rona ndururu nĩ ũkaroka tene nĩ Sunday rĩu area ngeru tiga rũciũ nĩ Sunday ĩyo ĩngĩ we ũrabatara tu ũke na ũke na tũratũtwara ba tondũ kũu nĩ kũgoca na gũcokia ngatho nĩguo yes bas rĩu ũguo nĩguo gũgĩikaire na nĩ gũikara mamenyithagia o ihinda kwa ihinda nĩguo nginya hĩndĩ ĩrĩa ndĩriuma tabarĩra-inĩ ya njanjo rĩu ũguo nĩguo gũgũkorwo kũhana rĩu we nawe ũgĩtũthomere mohoro ũgĩtwĩre ũrĩa kũrĩa Gariũra nĩ ndaigua kwĩna maundu maingĩ mũno marathiĩ na mbere nĩguo na nĩ kũgĩte na maundu o nginya ma mboco nĩ mohoro ndaigua kwĩna maundu ma mboco haiya ona icio nĩ igũkinyĩire na kana ingĩ mwe nĩ irahĩa ngaingĩ irahĩa rĩu nĩwe ũgũtwĩra nĩ irĩkũ njega nĩguo thank you aya ũcio nĩ Mwaũra wa Wanjikũ mere mohoro na tondũ nĩ na ndagĩka 4 Kenya East Africa